ya utongoria wa bururi ucio waritie iguru rigie gikuo kia mutongoria wa bururi ucio tutingikorwo tukieherera uhoro wigie COVID-19 ni tondu ni tuwe bururi ucio ni ukoretwo guthitwo na njira nene ni maundu megie uhoro wigie COVID-19. Ici ni ndeto cia kuria bururi wa Tanzania na mutongoria wa Pombe Magufuli ni umwe wa aria makorirwo makiregana na uhoro wigie utheremu wa murimu wa COVID-19 na agikorwo akihuthia maundu macio na akimairiria na njira nene akia gukorwo akiruta watho wa kugiria andu uhoro wigie restrictions ya mithiire uhoro wigie andu makorwo magithaya kana magikira mask. Ni mutongoria umwe wa aria makorirwo makiagira kiene undu ucio na njira nene na nituguthie tugikiamukagira nginya miario ria muragithie na mbere na gugitwariria umuthi no twae gukorwo tugigithie na mbere na mutaratara uria tukimenyerete wigie maundu megie magatheti uria ringi tuigiraga imwe kwa imwe no nginya tukorwo tukimurika maya megie president wa kuria Tanzania ni tondu ni maundu manene na maundu tutangihota gukorwo tukimonia mugongo tutingiuna ritho tuge uguo tiguo kuragithie turathie na mbere na gukiamukira no tuguthie na mbere na gugithoma ndumiriri imwe ciria mugukorwo mugithie na mbere na gututumira cigie gucakaya mutongoria wa bururi wa Tanzania tugithie na mbere uguo no akiona atongoria matiganite ni mathiete na mbere na gugituma ndumiriri cia macaka kuhitukira mutambo wa Twitter. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni umwe wa aria marari wa thiomo hakuhe muno makiria wa president yu kana arari murata wake muno na ni umwe wa aria macakaite gikuo kia president John Pombe Magufuli na kuria gikimoritie we na family yake makorwo magikigia na kumiriria ni umwe wa aria manakorwo mari ahakuhe muno makiria na mutongoria ucio wa kuria Tanzania. Governor wa kuria mwena wa Mambatha Ali Hassan Joho ni ungi wa aria macakaite gikuo kia Magufuli na kuria gikiugite kana gitumite ndomiri cia macakaya kuria bururi wa Tanzania ihinda riri maragithie na mbere na gukorwo magicakaya mutongoria wao na akorwo agikihoya nige mwathani akorwo akimahe kumiriria na akorwo agikimahe uhoro wigie thayo thiini wa ngoro ciao. Ni undu wa kiha muno makiria riu bururi wa Tanzania ni ukorwo githie na mbere na gucakaya mutongoria wao kuria magukorwo magicuria federal nuthu ni tondu ni njamba irakorirwo igikigwa. Muthe twatumenyerete utore ndirakiwa tuguthi na mbere kumurika maundu maria mathie na mbere na uguo ni gukorwo gikinegereria mugeni wakwa kanya nigetha akorwo agitugeithia na nigetha tukaingire thiini wa maundu maya maria marakorirwo makiyumiria na maria marathie na mbere na kuhutia bururi witu wa Kenya na njira nene na uguo ngumenyithio ro ringi ni gukorwo gikunengeria ciringi 60,000 o tugithie na mbere na gucakaya mutongoria John Pombe Magufuli tugithie na mbere na kumurika uria ta bururi twihaririirie na ni urona ringi ta mutongoria wa bururi agirwo gukorwo agitacukia makinya mahio guku bururi wa Kenya kumana na third wave iria riu yukite na murumo munene na njira nene ni guku na ciringi 60,000 thiini wa jaza na uria wabatara gukorwo gika no nguthie thiini wa thimu-ini yaku hari M-Pesa paybill number wikire namba ya 800-8383 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 na ni ukwihotania ciringi 60,000 paybill number ni 800-8383 account ni mwandike kiugo jaza utume 100 wihotania ciringi 60,000 rucini rwa umuthi oro ringi ngumenyithie ni bururi kana ni muthenya wa ni rucini rwa kiha muno ruria twakorwo tukiarahuka na ndeto cia kieha cia gikuo gia president wa kuria bururi wa Tanzania. Ni ndetagwo Maina Kihumo mucera wa mbere ya mutaimeri mwathani de wa Mwangi nake Maina ni awa kanya gaka ndikanengereria mugeni wakwa Muthuriti Isaac na nigetha akorwo agitugeithia nigetha tukorwo tukiingira thiini wa ndereti-ini na muno makiria tukorwo tugikimurika maundu megie COVID-19 no gwati uria turi thiini waguo ta bururi na we wita mundu kiumbe. Karibu sana. Asante sana brother. How are you? Ni ndi mwega muno. Uroma tuku maingi. Timor brother. Ni ndi thayo na gukenera mwathani. Ngiwa gicokia ngatho especially nigio yukani still kameme. Urathi na mbere na kuigitira. Well, kejuge kuigitira ni ndahota ni ndageria muno kuigitira. Ndagikira mask ndaikuaga sanitizer gakwa. No gakiona andu ingĩ nĩmariganĩirwo kana nĩmakeherera kanya kau gako makegitira na mbere na tuthiĩte na mbere nyambe njokie ndumera ni rambirambi ciakwa muno kũrĩa arata akwa arĩa tukona ruta na biashara kwa Tanzania na Musa na Ahmed na Mkakazi na Mwembe ndimere magĩe na ihinda
mena hinda irito especially andu matete ithe wao wa mutongoria wa bururi ikugia na ngahia muno ya politics especially da kino maraumire thini wa githurano kirari kihiu muno kega tumite ginya andu aregani oteti ta mundu to Lisa ni ambire kuria murimo na juu ati nima murimo wekuo kira yewekane ati tumahoere Ngai makomagitikira ukorwo ati murimo ucio wekuo matio kona grote ya uhiga ria maina o hindi ya Majimaji rebellion 1907 ria marwana muthugu mara omanywetu mai ati mahururi thathi ndingira thini wa mwiri wao so kujuge pole sana kwa andu wa Tanzania, pole to East African community, pole to andu ma friends aitu na ono muno pole hari ithuĩ tondu ndaikero riu ni tweka gwitikia kanyamu gaka yekuo murimu uyu ukite na force nene muno tunindi turakungwira mwaka umwe kuma riria murimu uyu wokire tondu murimu ucio nairio kinya twahingire March ngai cokire ningi ngatho thirikari tondu ni ahingirite mathukuru na kahena mieri 3 kana mieri 2 ciana cikare muci ti undu ungi tondu haha niho murimu ucio wanyitirire thinga muno koguo neke njuge andu ni mokire na macokerie maundu matho maria tondu othe ni mareganeirie na especially county government ni cira kurumirira matho mau gutithiriria andu kakiriwa andu magikua ya thao kana mekio magoti kuma kuri yao yes thank you muno makiria na tuguthi na mbere na gukiaria ndeto ici tugithi na mbere na gwicakaya mutongoria uyu na ngoro gikimenyithia ati mwiroreri ati riu ti kwega ni wega andu makorwo makihuga na uhoro wigie munini wa mutongoria wa bururi ucio no renda korwo gikwira reto Samia Suluhu no ukorwo akiyukia utongoria wa bururi ucio wa Tanzania na ukorwo ari mutongoria kana mundu anja wa mbere gukorwo agitongoria bururi ucio na ukorwo ari wa mbere thini wa gitoro kia East Africa ta mutongoria mundu anja gukorwo kana mutumia gukorwo agigitongoria bururi uyu kana gitaro giki Africa kia East Africa na tugimurika maundu maria makoretwo magithie na mbere bururi wa Tanzania ni gukoretwo kwina bitika kwina kanitha wa Catholic ni wire gukorwo kiruta ndumiriri iguru regie ikuiria makoretwo makiona ku na ni makorirwo magikiuga andu aingi aria makorirwo magikua andu aingi muno makiria kuria afia o ndomwe na nuns ucie metagwo mathia kindu ta kiu uguo na tugimurika uria murimu wa covid wakorirwo gioka guko bururi-ini na uria wakorirwo kiamukirwo ta bururi wa Tanzania kwina andu aingi muno makuite ona okorwo bururi ucio ni urakiuga president anakuone tondu wa covid 19 andu aingi ndungimeheria hau andu aingi riu maroiga ni uhoro wigie covid magaririe ni tondu kuri andu aingi muno makiria makoretwo mahurukite thini wa bururi ucio kumana na covid 19 na akenya aingi makiambia kunegena makiugaga yi kario guko murimu ukiri agikorwo ni wikuo Tanzania ri tungirona makihatwo na ihato gwiciria nyumba ndekahota wakini ugiuta tondu brother yaku ndarimaga we na andu kurima kanitha ungirwa mutaratara wa kanitha wa Katholiki kuria Tanzania na no gukinya mutaratara uyu ku thini wa Kenya kanitha gucia ni ageria kwanira no ni ahatagiririo ni mutongoria tondu mutongoria igo cio akoragwo a symbol of unity kugo Magufuli ari symbol ya unity ya Tanzania na uteti wari kuo urikare mare hindi ya githurano kinene muna na ndagetikira economy yake igweto ni agerari ngirwo kugo no nginya agerekirie mukana woteti wakwa gutina covid no ni aretikagira na njira ingi tondu ungiriga no Magufuli eraga andu manyue dawa ya kuma kuria Madagascar no eraga andu maingire buthi-ini mainihiri nyamu yo ni matikage covid kuna njira gwene etikirite kwina covid no ndarenda kumiumania na kanwa gake ati kwina covid no ta mutongoria uhoro ugie tukeria uhoro ugie mutongoria gukorwo kihe andu directive kana mwerekero ria magirwo gukorwo makioya wagirwo nginya ku kinyuki ikinya rihio no korwo ni ugutegete kana ndugute thina ukagira ha bwana uria arata kwa nimere ni ati there's a big problem ria mutongoria mugi agitongoria andu ria mena poverty tonake kwa agacoka karita ugo wakiweka atia ugathira riria ugite kuhenia andu kumera ati gutina covid undu ucio ni ugaruruka muno riria waumira no kuringaga we ari we utiri ugitongoria andu ahutu na we ni urari ukahuna muthenya umwe nawe ni ukagega kuria tondu igoti ndukahota kumarenga ria gukorwo agikuhunia we na project ciaku haria gwenda tunyite muno ni ati it's very unfortunate muruto cio Magufuli akuite makiwa ati covid ria turamenya ati one vice president ule wa Zanzibar ni akure ni covid ule wale mushirika wake wa cabinet tuna generals aria makuite thini wa Tanzania
anene a jeshi ndu wa covid koguo we mwene ndu aroko ni ko ni hoya ke ugite aiga akoda ugatutwike ni covid ye ogwe ne muhika wa ngoroi ni tuyo wega muno covid una muno iraringa mundu wina mirimu ya mithemba mingi ala mena cukari shube filifili marima arthritis na ke yothe acio ni mararingo muno murimu ucio ni undu wa iroka kwa affect the system ile cieko ko ke juge it's high time the church icokererie matho mayo it's high time mundu na kamenya tiriri akua niwe wakua no ni atigira itura thina agikonda na take responsibility yake ko ke juge murimo wekuo na it's very unfortunate the president Magufuli ndanatiga mutarata uria wagirire waku ati covid yekuo kandirikuo kiuria kone tiriri mutongoria wa bururi ira ru ukwa ikinya ru ya kutongoria bururi madam ucio uria ni ukwa wa mbere thino Eastern Central Africa ukwa the first lady as a president ni akunyitana tena andu a medics akunyitana atia na makanitha akunyitana tena aurumu wa mabũrũri that is WHO iradirana na horo wa covid ni egukira uge kuna covid ukai mututeithie kana ona ake eguthi na mbere na kuregana na horo atuti na covid ko ni expect uko kuna ucenjio muingi na muiciririe na mugaruruke wa maundu kwa Tanzania iguru rikonanie na horo wa covid twata kuona maikira mask twata kuona maika sanitation tukona maika social distance yukurika na president oria mundu wetwa Museveni agiri Tanzania gucerera Magufuli nduwa bilateral trades cia wa mbere wa East Africa weno wa ina mask wiki kugo onekaga mundu odd ukiria kuna tiri nimeguthituka na niko ikuci cikuguo ni cikumanio andu nimekoya makinya makuitira thina mirimo ucio so I'm just waiting to see the relationship between the current regime na kanitha na andu ngire na WHO ule mekwamukira undu ucio thank you muno makira twathie na mbere kwa Muthuti Isaac na turamurika maundu matiganite na umuthe tondu wa maundu maria makiumirie turagithie na mbere na tugukorwo tukimurika muno maundu megie COVID-19 na utugura korwo gikumenyithia ati kanitha wa Catholic na wakorirwo kirekereria ndumiriri na kuga ati nuns 60 ni makuite kwa hinda ria mieri 2 mihituku undu umwe na mafatiri 25 niyo tungita priest 25 ndio kana muita mafatiri priest 25 na nuns 60 aria makorirwo ni makuite kwa hinda ria mieri 2 kumana na dalili cia murimu wa COVID-19 ngikumenyithia horo wigie Magufuli rohanini ni ati aciarirwo mwaka-ini wa 1959 aciarirwo kuria Chato Geita province thini kana mwena wa northwestern Tanzania na ari kana niwe urari mutongoria wa gatano wa bururi ucio thutha wa gukorwo acaguritwo ta president mwaka wa 2015 na tigiti akihuthira kiama gia CCM na uhoro wigie Magufuli ugethie na thutha kidogo atanagira thini wa thirikari ari murutani wa mathabu na chemistry koguo otoguo turakiaraniria harakire mundu uragithomete no gutikimenyaga niki maundu mangi akiura mundu agitwara bururi maundu-ini mahatikaini nene ari murutani wa mathabu na chemistry na athire thini wa bunge ria mbere mwaka-ini wa 1995 kuria akorirwo agicagurwo na gukorwo agikiruta wira ta munini wa minister thini wa ministry ya uruti wa wira kuma mwaka-ini wa 1995 nginya mwaka wa 2000 na thini wa mwaka wa 2000 nginya 2006 agigituika minister wa uruti wa wira na aginingia kinegero ministry ya migunda agituika minister wa migunda kuma mwaka wa 2006 nginya mwaka wa 2008 ningia icoka agitwarwo thini wa ministry ya livestock and fisheries kuri mwaka wa 2008 nginya mwaka wa 2010 na ninge kuma mwaka wa 2010 nginya mwaka wa 2015 agigithie na mbere gukorwo anyitireire gituru kia minister wa ministry ya thini wa ministry ya iyo ya livestock and fisheries na kampeni ciake ciakorirwo igithiururukirio na njira endagia kioneki gya kuhurana na ungumania o undu umwe na kugitira andu aria monjorithagia a bururi ucio kana onjorithia a bururi ucio kampeni ciake muno makiria akorirwo agioka horo wigie kuhurana na ngukumio bururi-ini ucio horo wigie kugitira biashara cia bururi ucio ni ukuririkana ona twanonio ruo ni ukuririkana horo wigie mateta maria manakorwo na Kenya makiario horo wigie njui cia cinirwo maundu maingi makorirwo magithie na mbere aroikaine ta bulldozer no mundu no akorwo akiuria atiriri arahitanirie makinyaku gwiciria ukirora history ya bwana Magufuli there's a time that especially mu Tanzania a minister of works a minister twetaga huko public works huko kwa yetaga ya ujenzi Magufuli ale muruti wira twari point blank ni mundu wathia as a minister aruta wira muruti wa Magufuli wahana wa mishuki marehemu na kiuru koro nyathi ya faraini
ria kura ko muradi kana kura ko faraya agatara rori emwe kwemwe ataratuka president na hau ni wandu maji kumwenda na kiukia gutuka atiri ona kemwe wene ndeciretie muturire wake gatuke president no andu ni maji kumwenda kuringana muturire wake wa wira ugitahura mathabu ma Bwana Magufuli hari atirire ikinya ni riria gwakwirie covid ni yaingira na gicoka gutukania akuhiriria enda ithurano gya keri na gutuka hindi yo ni gukwa kwina undu ararwa na horo wa kirutagwo corruption hakwa ari muri jamba ya kurwa na ugumania tondu ndaga ugumania kuma tene inya riari minister na riari thini wa kema ya CCM na nikio andu mamwendete tondu na guo Tanzania ni metigiritwo na ugumania ona wamona na nikio onaga ona kama hana uko gwitu gwitu ni aruru tondu gucia twina benyanya riu no akure a mundu ni ahiu muno ni aruga na kimundu ta mumbe thini wa utongoria hai number 1 ugiona nginya ndarathia ya mabũrũri ma nanja ungimorwa ningi ndarathiaga horo wa hiri kwa na mucemanio kule UN kwagirwo guthii andu 50 amarengire magithi ana amuri mathi gwikatie ni ndakona kibeca kiria cia bũrũri ngwiciria murutire wake na wa thirikari hana the former president witu Jomo Kenyatta ona ke ndathiaga nanja nyetigirite ona kwa andu muga etigirite ndege no ni ndaa muno guteithia bũrũri ona gitigira ndege kugo ngona kiuruti wa wira aijamba no ahakurwa na murimu ngwiciria kira mwengicire ni hindi ya uteti hindi ya githurano yake ya second term tuni aina upinzani mukari muno kuma from the former prime minister wale wa kugo na ngwiciria hau ni oire ikinya kino ati uri agenda kwira andu tondu amera maikare mucito wa Kenya yarahanaga andu cio ni mekuhuta na ni mekuhuria opposition koguo akiamba akihenia we mwene na hau ni ateire ikinya ta mundu mugi na mundu wadi na medicine kuhigisha andu ake na hau ni agwire kigeranio yake na kiagwitikira uria ero ni madagitari tekanyamo agekuo no thutha wa uthurano ni wajire wikira makinya no ikorwo already ndamane ni thietu guthukire haya reke tobe tumurike kana twamukire miariomo ya president Magufuli akiaria iguru rigie akiuga ndagukorwa kihinga bũrũri ucio ni tondu wa mateta ma covid-19 hindi no riria guku bũrũri turatengera tukiuga ni kuhingirwo i mawatho mahiu ni mambiriirie gwikirwo no kuria weri augaga atia funga Dar es Salaam, funga Tanga, funga sifungi. Nilishasema ni lazima Watanzania tuishi, tuchape kazi na tuendelee kuchukua tukoshe. Na kiukweli siku zinazokuja mbeleni ninafikiria hata kuruhusu ligi iendelee, ili watu wao wanacheza angalau wanaangalia kwenye TV na kadhalika. Tuweke utaratibu mzuri, kwa sababu ninaelewa hata kwa waliokuwa affected na corona, sijaona mwanamchezo mmoja yoyote ambaye amedhurika sana kwenye hili, na hii inadhihirisha wazi kwamba kwa wale wanaofanya mazoezi corona miario ya Magufuli no akiona gutikire itathe kuno kone muthenya wa gucakaya akiuga we gutire ndarahinga Tanzania na agikinya handu na akiuga andu no nginya marute wira andu ni mathina mbere kuruta wira kama kawaida ona agikinya handu akiuga riu wandireciria gukorwo ngihingurira mithako andu macoke mithako-ini mathie na mbere akiuga ndaiguite mundu utoretio muno ni covid amwe aria methina wa mithako itiganite ngimungirora wega Magufuli ni ahingite orwa maundu maingi Tanzania indirectly atagwetha kuna covid tondu ungirora mithako ndiari kuo mathukuru andu matiathiaga biashara itiathiaga we acokia gukira hindi onire ni rarehe kiria kirutagwo economical impact uko andu matiahota gutherema ni gwagwira ati ni ndikuhinga ni nguhingura ko ni ahingite okore mathako ni ahingite akione kuhingura andu ati athaki mathaka marugaru tondu kwa ina information kuma kwa WHO ati andu mathaka na gujogi na ginya uko Kenya no ni andu othe ginya na matenda gutengera matikage covid ona gucia ni watengerete andu mekatism ni macokete kiharo kugo ni ahingite no kiria atetikirite kwira andu na kanuo gake ni kuga ati kuna covid na hau ni acokire okugwa thina ngira clipio wa mirora yega ayuga kuhingura uguo muri ucio ahinguraga ni riria ru campaign ciake ciambiririe niguo ahote gucera gwitia kura kugo thina wa gwita kura ni warehire thina na hau ni wagwire kigeranio kugo tiete ndahingite ni ahingite na kihingura no kiugo kuma kanuni gake kuga kuna covid kiri kia umane areganete na nikirona ginya kanitha-ini uguo kwarite ubere 69 fathers no sorry 60 nuns na 25 urikane ni ahingite thini wa mutandao ni ati in the social media ati mundu uri kuoneka agitangathia ati kuna covid ni aguthitangwo
utimure ugera guthitangwo na utimure ugera kwohwo koguo ona abatire makiruta magongona ma thini wa kanitha-ini na nan magithi gucere arwaru kure uguo matigote wikira barakoa iria ko tikuwa mari matienda kuruta wira Ngai na magutindo no metigira kiru gitagwo presidential decree president araugire kidu kigo kiwiko kina hinya muno ria waigwa mudo ati president ni kirate ni augire uguthiri ugithi mugaro na ure president augite na hau ni murimu ucio wethaini ni gwiciria ihoya riakwa kungihotekeka ni ngona maburi ma maitu ma Eastern Central Africa na WHO moe maugetirio ki maitema magikikire magitire Tanzania ndagika ino to magwika uguo ona ithuĩ andũ a East Africa na Africa as large ona ithuĩ muno tukiriganĩtie haha na andũ itu maingĩraga haha exactly no grama Magufuli ni arĩkĩte kũmenya bũrũri wa Kenya biashara yao ni yagwire thi in terms of agriculture tondũ twendia mĩgũnda itũ ya agricultural land ũgĩthia kiria ukulima market ũgũcemania matrera makuite indo cia ũrĩmi kuma Tanzania ti kuma macungwa ti waru ti mboga na uko witu ni twaremo nginya mbembe iro Tanzania woka guko kugu ni atikira advantage yake atiriri andu ake amonie na thimu yake ati Magufuli mchapakazi kugu no nginya agira ng'ang'are kutika advantage ya atogure itu guko kwa kwikira utonga thini wa arimi aitu kurima irio na ni wakiwa atiriri riu inywe wakuruta wirai onogera guciria mugiota ni kuona clip ya ugete atiriri andu ni mafunge mabũrũri mao na ithu tuthondeke biacara magaoka kugura indo gwitu kugu agitika advantage arikite kumenya ati Kenya okoreta Central Kenya andu matirari mathiku ici ni migunda marendia broti na makago ku safeguard kiria the agricultural land I think it oiro gucokerera na nikurikara when the Raila was the Minister of Transport area gifaki kwende augete ati thini wa Central Kenya ni toiro kana mutarata ungi wa wika kindu gitagwo caveat ya migunda minene ati zoko no rendia oko na ikemo ya agricultural land je kwendio I believe even today tungihota kugeria tuithaka muthako ati kuria kwina dry areas wa kuma tauni na gyo agricultural land ikoro igi safeguard ni tuguthi wega mbere ku ongirora Magufuli muthako ria arathakite ni awete advantage ya agricultural products in the market ya Kenya na yo nio arang'ang'ana nayo kurehe uguo na ni ru agithurano ni ona andu rimai tumenderia andu acio tondu mahingite kwao so I think how ni wagirio ko ekiria undu mwe uri wagirire ati advantage ni oire no egituka ningi ni amuria thini wake na andu ake haya thank you tukimirika uhoro wigie mundu gwetwo Magufuli ari mundu mwende muno otugo oiga ari mundu hau kabere ari bulldozer otugo akorwo kiwa nginya mawira mari akoretwo akiruta na ndiracuthiriria ngona ati kuma mwaka wa 1995 mundu akoretwo thirikari-ini kwa eta minister kana munini wa minister tondu 95 no ri akorirwe munini wa minister nginya mwaka wa 2000 kuma mwaka wa 2000 akoretwo ari minister nginya hindi ria akorirwo agithurwo mwaka wa 2015 gutuika president toguo akorwo akiuga agitacukia makinya mari maingi muno makinya kuhonokia mbeca cia kuria Tanzania kwa muhiano musara wake akiuruta kuma 1.5 million akiuga we ari amukagira ciringi 400 ikinya ria kuonania ni inywe ndiroka gutungatira agicoka nginya akinyihia ndundu ya minister kuma uria wari hau mbere ari na ministers 30 agitwara nginya minister 15 koguo we hau rugi mirutire ya wira ahe mundu rari na ngoro gwiciria gutungata andu a Tanzania tigane haha gwiciria uhoro wigie gukiendo nene to kana ni tondu hau wauga no uhoro na maundu maracenjeirie ni tondu aronia ta ukorwo agitegete na maundu ta maya no makoretwo nginya atongoria uko bururi-ini ingi niguo makoretwo mahana ni micemani yakiotete wenda tukiona ni tondu mundu ni ndarenda gute popularity ni arenda guthi kwasa woneka wina andu aingi muno makiria nirio rahurirwo ruhiu kionanagia ati wina ground whether ni mwena wa Tanga kana kiene weke whether mutongoria wa bururi ODM Raila Odinga kana munini wa president maundu macio ni mutokoretwo tukiona magithie na mbere ni hinda ria Kenya gukorwo makiuga riu ha ni hakwa ti mutongoria uria arauga gwiciria gikuo kia Magufuli ni kiarehe ugaruruku thini wa meciria ma atongoria aingi thini wa Africa na thini wa thĩ ng'ima especially presidents aria mararegana gukuga ati gutina covid ni marehe ukiria mucirio gikuaya Kenya moga gekuo gwiciria ndo ire maronire president Uhuru Kenyatta akiuga ndodo advisory aroire kuma kuri medics ati niguroka murimu uyu muno hinga micamanio ino aingi meciragia ni munini wa mutongoria bururi urahingagirwo campaign icio aingi magacia ati ndodo andu kiria ni ndodo referendum na kigiothe no riu gwiciria ndo ni maje kuona tiriri president ni areciria uhoro wa bururi wa Kenya muno makiri hindi ya ugima wa mwiri kila kiho na atongoria magiro kumukimenya tiriri duko need ado ni gutuke popular wagiro ku serve the people uria dignity uria magirire makonaga niguo magakona ati mundu uyu tutirabatara popularity yake turabatara tu na tutira wira kura yake is safe no gikona mutongoria dacio therenda uko kwina ingi hena kitumaheni fulani
koke juge gikuo giake ni gucenjia mwiciria wa andu aingi gikuo giake nguciria ona thiini wa Kenya atongoria ingeitu ni metigira na ndigũkũhenia ni ukuona riu ndaika ino gutire mutongorio ona uriku ukugerio na guthiguita kamũkũnji ka andu 10 to ne amia kwa Kenya mwagekua na ngirikana na hĩndĩ bunge itu yahingagwo hĩndĩ yahingĩtwo kwari na makiria abunge 30 maina kamũrimũ kau gakĩrĩ ga covid kana symptoms cia covid kũrĩke ndici njuge ati it's now a responsibility of the leaders kugeria gu performira tondu mũrimũ ũyũ wa covid na uria kihumo uria gikwira uma ni ati mũrimũ ũyũ uhana ta mũrimũ wa AIDS AIDS yugaga atiriri it's either ABC abstain, be faithful or use condom koguo wewe ungenda kuya ADA oraga maundu matatu ni waugia koguo nayo covid ino twina ndaika ino maundu ni matatu urero thambie moko wikire mask you satanize no social distance dunero dukakuruta wira koguo ni kuga atiriri Wanjiku kana atongoria uko Kenya mwero kumenya atiriri aiko recirie weterera popularity niguo ugathurwo ithuro gigukai it's a very no tukwenda atongoria makapogeria ku perform to the ground Wanjiku akaigua niguo Wanjiku akaigua atiriri rigi gutuma njie we tumo kwijoroge na ndona wira wa uri arutete not maheni na niguo andu matuteithia kwagirire rucio ngene gwenda ati ntugi na mutaratara mwega gatagati ka kanitha that is the mission hospitals cia religious leaders cia religious care communities Christianity kana also Muslim na thirikari nene ntugi na kidogo mutaratara I'm expecting nyone mutaikagwe akigemisha manio mingi riu ndaika ino na mission hospitals na andu othe mena private hospitals uria meguka kiria murimu uyu tondu ungithi Kenyatta kuyurite nga wathi Aga Khan kuyurite na wathi MPsha kuyurite uguo nao micii hana atia yes thagio muno makiria twathi na mbere na kwaraniria na Muthuriti Isaac iguru rigie maruru ma COVID-19 na maria kuragituika angimareko ira tutigo confirm haho muthi ni tondu tongoria wa Tanzania ni ukireganite no horo wigie COVID-19 hari Magufuli no tutingikorwo tukiregana ni tondu maundu macio mathina wa ngoro mathina wa kuhuhia ni imwe cia dalili iri koretwo igiukana na murimo wa COVID-19 reke twamukire miario ingi ya Magufuli iguru rigie COVID-19 aringi akimenereria uhoro wigie murimo ucio gukorwo wina urorotoria wake ragwo winaguo. Hata mimi nitakufa kutokana na alichokipanga Mungu. Naweza nikafa kwa corona, naweza nikafa kwa nini, na ndio maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa. Sio kwamba siogopi kufa, nimeona niliseme hili. Nimemshukuru sister hapa hajavaa, lakini wenzake wawili wamevaa. Nikasema sasa kama hawa viongozi ndio wanataka wanatueleza kila siku tumwamini Mungu, vipi leo? Mungu anaweza. Mama yule profesa, hebu simama mama wakuone. Huyu ni profesa, ni msomi, aliwahi kupata kansa. Titi lake moja likatolewa, lakini Mungu amemsimamia mpaka leo anaishi na anaimba na kumwimbia Kristo. Hajikwezi. Ninayasema haya sio kwamba mimi ni mtiifu sana au mwaminifu sana au kwamba mimi sio mzambi. Tutaokolewa kwa neema. Ninawaomba sereka, hata mimi nitakufa. Ne kihaki nene muno atethotire na muthuri ucio muthenya wa umuthi ni arikitie gututiga. Muthuri ucio uraria thiini wa TV ne kana ucio twakorwo tukigwa miario yake ni arikitie gututiga na arakuriwa kihuruka muthenya wa ira munini wa president arakuriwa gikira mukonde gikuo giake mathaini ma thinacara nigetha tukorwo tukiingira thiini wa Twitter-ini nyambe ngumenyithia ati Jinlad Housing Development Company riu ni makurehire Jinlad Phase 2 broti cia kilomita nyinyi kuma Kamakis forfaini ya Northern Bypass ituraini ria Gikumari no mari na broti cia 40 by 90 mwena wa Juja Farm kuria athi. Broti cia 40 by 90 thogora ni kwambia ciringi 150 nginya ciringi 220 na kukire mambogo kilomita nini tu kuma Thika Town mena broti cia 50 by 100 thogora ari kwambia ciringi 150 nginya ciringi 200 na cire kundu kurakura na njira nene kwina mathukuru polytechnics thivitari na farafara ni thondekero wega marihi no urihe deposit no deposit ciringi 250 sita deposit nigetha icingio korwo kiriha okahara okahora agikorwo kwenda gukorwo kiriha na installment. Jinlad ni manyitanire na Equity Bank kuhotithia kwigurira broti yaku oro kahora
andu 30 a mbere acio ni maraheo discount ni mu ni mareherio ciringi 15,000 hari oro broti mekugura ni tondu wohoro makiria kimahurire thimu kwitukira 0742 819 000 kana 0724 252 828 kana 0800 72 0819 na betari ya marihi 0800 72 0819 wavijeshi yao shie kuria Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana kuria Githuraikia 44 haria petrol station ine kana Millennium petrol station wathi hawigoro ni ugukora ni ukomakora ko Jinlad Housing Development Company where plots are affordable. Thank you muno makirio kiani na Jinlad ngomenyithete no korwo ngikunegira ciringi 60,000 na no ikuhotithie gukorwo kigurira kavroti ciringi 60,000 jaza M-Pesa pay bill number thia haria thimu-ini yaku wikire pay bill number ya 88383 account ni mwarega kiugo jaza utume ciringi 100 pay bill number 88383 account ni mwarega kiugo jaza utume ciringi 100 wihotanira ciringi 60,000 ithaa-ini riri ritana-ini kiriri ithaa riri ria mbere tugukorwo tukinengerana ciringi 60,000 aguo thie na mbere na kugeria kanya kana mweke waku ni amuhota gukorwo ni gukorwo kinukia mbeca ici na gwiraga mwanjio muru no aitingo kuria mbere tigo gikoroka geria munyaka waku wa gukorwo ni kwihotanira mbeca icio rucine rwega tukimurika kana tukimurika iguru rigie miario ya Magufuli arige twambe tumurike ndomiriri ya governor kuria Kirinyaga agicakaya muthuri ogwetwo Magufuli arari president wa bururi ucio na waiguru ni umwe wa aria makinyitanire na maragithie na mbere na gwicakaya gikuo kia Pombe Magufuli we hamwe na family yake na agaikorwo agikiuria family kigie na ukiriria tondu wa gukorwo makiurwo ni muthuri ko ni mutumia wake udumwe na ithe kuri ciana ina ciana igire na mwanake na muiretu na kuri andu a Tanzania ni tondu wa gukorwo makiurwo ni mutongoria wa bururi ucio na tukimurika tugithina mbere tugithina mbere na kumurika ndomereri ria thina mbere na gwitumwo no tareke twambe tumurike uhoro wigie miario ya Magufuli uguo akorwo akiaria iguru rigie augo horo wigie akandu mateteketie Ngai na nona nginya aruga sisters yeri hau ni mekirite mask na akauga hena ari angi matiekirite uhoro uyu gwiciria ugai ni muno no tore muno kurikira ni tondu maundu ma Ngai ni tutigotha kumathima no tungiuga atia iguru rigie ukora kiuga katutarete kia Ngai nya gutuhonia kuma gwi corona Ngai eteithagio eteithĩtie gutire igo ciothe mugigiria mugogo kwi Ngai na ndiraguteithia na ngoya ngerekano huthu ya kusummarize miario ya Magufuli ha hena muti ha hena muruthi muruthi uyu wina ng'aragu na hena muti na we haria uririkana muruthi ni uracokeria Ngai ngatho ati ni wamunengire iria ni wewe mundu na ha hena muti na we wagiru urahoya Ngai aguteithie ndukario ni muruthi muruthi no wa Ngai we wa Ngai na muti no wa Ngai wagiru gwika atia ko aiba muti wagiru ho Ngai ihenya uge na ihenya gutengera haci muturiko na muruthi ukuhoya Ngai uge ihenya kana ihenya wagiru gutengera kunyitha ikiri ya gwika atia koguo urimu no tothungu ihoya riakwa ni kuga ati ona kiario uguo ore gukwira ungirora clips ciake ciothe na miario yake irari hindi ya campaign kuga atiriri na niyo ya andu a Tanzania ni ahoi Ngai muno na gutire kindu kiuru tari ya ora ugate uikarite thi ndwenda kuruta wira urahoya Ngai ati mana maume na iguru Ngai akuhetithie hinya wa ukorwo kioya icembe riaku uthii urime akurithirie mbura na wahande mbembe ugethe uri no ndungi ugikara nyumba haha uguo ungiakorwo kaha wira-ini ugakameme ndu expect ati ni ukuheo mushara ni Media Max we mwaku muci acha kukijuge thini wa campaign kiu uguo ni kwa ina situation ayari nayo ya kwira andu inyu muri ahoi Ngai ni mai ithothe turi ahoi Ngai toya Ngai nugu atohonie mirimu iria no na Ngai agwatiri ona gikohonagie ria irio cia muthemba uyu nikio thia kwenda ita kwira atiri uria irio cia muthemba uyu niguo hote kugena ugima wa mwiri ungiakura irio cia muthemba uyu ona ndagitari gikuhenda andu ngihona kuo ona ungihoya Ngai no we kuyumiria gwikira maundu mari ahete ugi wa mandagitari gwikira barako icio ni wage na urimo kejuge andu maigagira Ngai igenyo nyingi na tiwega reke tuko tukirumira uria wathani ugite thiini wa kirikaniro ati Ngai ateithagio giteithĩtie gwiteithia gwaku kurigana na murimu uyu na no nginya uigitire akoma ndagitari mauga no nginya uikire distance no nginya we sanitize moko maku no nginya we oge guthi kuma kioro no nginya wike no nginya urithire cina ugima wa mwiri kugira immunity yaku na ndo nginya tuikara ro uguo ati utewika maundu mau mothe ni undu wa weteithia Ngai ni ati ni ukuhonia koguo Ngai ni ma ni tukumuhoya no ningi
twagirwo kama kinya mariko niguo mirimu tondu watokire na hau ne ugucie Magufuli aragwire na ungerora hau ugu hara ndura kuonania either nani uroterekete maskio ari murumiriri umwe wa Magufuli kuga na ona ni angi maguatiriri as a nan kejekire kwigitira otorekire no gwatiriri ngai uteithagio itiriti thank you muno makia twathi na mbere na kwarania muthurite zake tukimurika maria mathiete na mbere kuria bururi turigainye wa Tanzania athutha wa bururi ucio gukorwo kiurwo ni president wa bururi ucio John Pombe Magufuli ambireirie kwagwo muingi-ini tariki 27 mweri wa keri arari muthuri uronekangaga muno thiini wa magongona-ini makanitha-ini na ni tondu wa miario na murugamo mururu uria arakiri naguo ndungirarigirwo ati mutongoria wa bururi wa Tanzania ni akiaria no kuma tariki 27 ni akorirwo atekuonekana muingi-ini na andu matiganite bururi-ini ucio ni makoretwo mena githagathago makiuria ni kwathiete ni twirwo uhoro wigie uhoro wake na ndeto itari njikira mukonde ni tondu tungikirumirira uria bururi wa Tanzania wakiuga no twegukorwo tugikira ndeto ici mukonde ndeto itari njikira mukonde ni ati kurerikanaga ni arehetwo guku bururi-ini na gwagituika ni arigitagirwo kuria bururi kuria thibitari-ini wa Nairobi Hospital na thutha wa ihinda gwituika ningi ehirwo muno ni akorwo agitransfer na agitwaro korwo bururi wa India uyo ni mieri ire yakorwo ithie na mbere kuria akora agituika arehirwo ku Nairobi gukia mukiro rigitani kwa Nairobi Hospital na arakiri handu hatikaini nene ni tondu ari macini-ini na gwituika ni akurekererio nigetha athie na nja wa bururi gwetho rigitani na gwituika ndekurekererio ni tondu ndari na ugima mwega wa mwiri thutha ucio tukiigwa ni atwaro bururi wa India no ni ndeto itari njikire mukonde ni tondu kuringana na munini wa president wa bururi ucio Samia Suluhu arakiuga ati ararigitagirwo bururi-ini ucio wa Tanzania na aragikwirio akiamukira urigitani kuma bururi ucio wa Tanzania koguo riu hena ndeto nyingi riu tutangihota gu confirm kwa hinda riri ni tondu riu authority kiugite uguo ithuĩ no tukiugire na ithuĩ ndeto ici tikire njikire mukonde ni tondu uguo niguo kuri no ni kwari na mieri ati nioka guko bururi-ini na ni akorwo agithie bururi wa India gukorwo akiamukira urigitani na andu aria makorirwo makioria uhoro wake aingi ao ni marekorire hatikaini na magikio ngono gwituika ni muhuhu maratwarithia na mbere koguo no tuge nginya Tanzania uhoro wigie wiyathi wa kwaria na wiyathi toria andu marakenera guko bururi-ini mekuraihu muno ngociria katiba yaku uguo kejuge katiba yaku ire Tanzania no tere twa nawe ire ari ya mbere ire yahete president rutha kana kahe nginya administration guko ikihinyiriria muikari kana muteteri kana mwaji kwaku na nikirona ni ahota gwathana na githuri nikota gufuta faraini uria ona kimoya futa na faraini ni ahota kwandika mundu kana kwari uria kwari tonamia katiba yaku ni we mwitikiretie president Uhuru wa Kenyatta onake katiba ino ni itangi mwitikirie wika maundu mau tondu rimwe mundu naigua akariwa atiri riu wendu neto wira no ngufutire no kaigua atiri mundu cio ena kindu tagwo security of tenor kuda gifuturugia ohuthire njira ya gire ukijuge if you go to that chapter ya katiba ni amuteithĩrĩrie muno ohoro-inĩ ũcio ithuĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya hau nĩ thĩna ũragwĩra kuga ararĩ gũkũ kiria Nairobi Hospital na acoka India yukuhenia giumu ati ni manoko ararikuo kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩrĩrĩ Kenyans nĩ ega mũno thĩinĩ wa social media ũrikane a Kenya 2 weeks ago nĩo magwĩte report ati mũndũ ũcio ndarĩ ho o andu a Kenya nginya ngiona kundu kwa social media ni mekira nginya bendera nuthu muringoti ati mundu ucio ndari kuo na ni gwakite na ti kawaida ya president guko atekuoneka thĩinĩ wa matũ-inĩ kĩa kĩo nĩ atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ thutha wa mathiko make oko ararĩ gũkũ Kenya mbica icio no ngĩhota gũciona tondũ Kenya nao kwĩ andũ mendaga kuoya mbica na gũciga magacoka macirekererie kwagĩrĩire kĩrĩa ingĩhoya atongoria aitũ nĩ kwa atĩrĩrĩ reke tutikagire undu uria wahana hindi yo okoi murwaru ira yandu haiya kanya mwaka ni mani kama yekuo na ndarwara ndaragitwo murimu riku ora guthi nginya India ni kwega muno turathi ya kugitira bururi riu menye bururi wa Tanzania wacoka thutha andu anene muno to turari na mundu urarwaga na ungumania faina bururi mundu urarwagira kiria bururi wa Tanzania ukure ugirikana nginya ni wakuria na gikero gya utuka rume thĩinĩ wa middle class koguo ni kwa atiriri kiuga na 6% koguo ukona atiriri bururi wa Tanzania waringo iringa nene muno despite arari mundu bulldozer no kaurimu kau kanini gakwa gwithikira undu ucio o uria ndakwira nyaretikite munyamo ucio ikuo kiria atanetikira ni kumwone na kanua gake kwa COVID Israel koguo ni tukumenya ndeka mucio gutire kindu kihithagwo rungu wa metha no gĩeka umonanio aikwa ari goko guo then ruhonge rwitu rwa ugitiri ni rwa gutwira atiri kana acia tudindaigwa ona mundu umwe kuma thĩinĩ wa thirikari-inĩ akĩregana na ũndũ ũcio atĩ ndarĩ kuo gutire mundu India ndĩ yaregana kuo atĩ mundu ũcio ndarĩ kuo kuo ni kuo atĩrĩrĩ ũma wĩha uthiĩte ha na ũkinyĩte hau na ni kuhaye muno atongoria itu ni make sure makome mustari wa mbere to ni omera resources ya thirikari ukoma makinyitana na andu kumera kamunya mwage kaundu kuriku ni matiakire na matie kuoerera advantage ya murimu uyu kuria mbeca cia muingi
Matiga gwitogia na mbeca cia muingi na ni tuwe ura mekite na ihira ni rigia ni turianirira na we ni urionera tondu guti windu gwituka muri ya mbeca muingi ta njugu karanga muteraga makoro kuria thino atongoria meku thino bururi no arikana mbeca cia covid ure cirathire icanganya maundu maingi muno kiuria ko ni ati ndawa ino ya kiria vaccine irokire nao ni uthakira muthako ucio tondu ndirona andu makenda guthi guthecwo cindano ni maretigira tondu marigo maburi mangi ni maregete na horo wa ndawa na tugucokereria na maundu macio tugicokereria na twambe twikiria hanini tugicokereria tugukorwo tugitongorio ni ngatheti ya People Daily karatathi gakana kumana na riboti iria minister wogima wa mwiri ararekereirie bururi-ini uria maundu mahana guku Kenya tutigeru kwari riu turaria cia Tanzania gugu Kenya namo maundu mahana ati tugukorwo tugicokereria na ndeto yo ngoro gigithoma ndumiriri igire ithatu cia iria muragituma ndirona hana mwaura haha arakiga arokimama kwega kuraga Patrick Nyua arakiuga arohuruka uhoro mundu gwitwo Jeff Joroge ndio kana kiko asa tikego agocia ni Jeff Joroge oge haya arauga pole sana kuri family yothe ya kure Tanzania na kwa Magufuli hena mundu uretwo Florence Gathu aroiga kihumo gutire mundu ungiikia kana ungiikia mwakini ukionaga ndungiikia mwakini ukionaga ndungithi wikia kiara mwakini uge ndikuhia ndauga thiini wa ritora Jesu ndikuhia kiara gigikumotoka my friend wage gwitikia koguo ni ande mwitikia ndimono kundi wa kanitha kwanza ici cia kurugaruga okay Florence Gathu akiwa imo makumuno makiria okay the domination nyune nyingi muno makiria thank you Jeff Muna na ni andu marathie na mbere Peter ule Muhambo okay arathie na mbere na gucaka gikuo kia Magufuli ni andu aingi muno makiria hasra mwenyewe dikio ni uri kucio witagwo guo ugerauga kindly let us observe COVID-19 measures uyu murimo ti muthako Mishek Maina andu aingi muno makiria thie na mbere na gutuma ndumiriri ciaku kuri bururi wa Tanzania tugicaka ya Magufuli o undu umwe no ri urona guku bururi-ini twagirwo korwo tugika aikoni ona turegerie ni sawa woni-ini waku aikoni ona tunyitanyitie makiria ni sawa woni-ini waku ni guthomo kirio gukinyandikira na tukorwo tukiaririria ndeto icio ngumenyithie ati West Hill Shelters Limited ni ndia umana broti na ni maragwitira broti kuria Juja Farm Kiambu County cia 50 by 100 kurigania na Athi Primary na Secondary broti ici cie kundu kwina mai thitima mathukuru thibitari na ceceni everything ni kundu guthite na mbere na kwina ngari cia ukui wa muingi ni kundu kuratanywo gukura muno ni tondu ni kurakwo barabara nene ya the Greater Eastern Bypass undu mwe na wabici cia governor mwena ucio thogora broti ici ni ciringi 300 peke yake kwina marĩhi ma kahora uguo no rĩhe na installment na title deed cierede kona broti no ro muthenya hatari marĩhi na kuhoro makiria no aranithie nao kuhitukira 0727 200 100 kana 0724 890 202 kana macera wabici-ini ciao kuria Ruiru Town Gituamba Plaza third floor room number 20 kurigania na fegi ya Cooperative Bank kana Juja Farm Center Arc Building gorofa ya mbere West Hill Shelters Limited marakwira invest today for your better tomorrow tugicokereria gukorwo nginengera na ciringi 60 tugicokereria na ciringi 60 thie thimo-ini yaku na ihenya ihinda ritana kiinekereria M-Pesa paybill number wikire namba ya 800 8383 account ni mwandike kiugo jaza utume igana rimwe ni ukwihotania ciringi 60 paybill number 800 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi igana rimwe ni ukwihotania ciringi 60 tugicokereria thutha ndagika itari nyingi tugukorwo tugiethana na muhotani koguo kwa ihinda riri twambe twikirie thank you Reverend Esrom ni tondu wa gukorwo ukiaraniria na ithuoro nawe ugitumaga ndumiri cia macaka twikirie turacokera urerorera Kameme TV. Star 444 hashi kutunukiwe Credo Double. Raukia siku njema na tunukiwa ofa kila siku. Jinlad Housing Development Company aria makwendagiria migunda kundu kwega na thogora mwega riu ni makureheire Jinlad Phase 2 ici ni broti irio kilomita nyinyi kuma Kamakis barabara-ini ya Northern Bypass no mari na broti ingi cia 40 by 90 mwena wa Juja Farm
na kumwena wa Kirima Mbogo kilomita nyinyi tu kuma Thika town mena broti cia 50/100 na thogora wa broti ici ciothe ne mufashirire. Broti ici ciri kundu kwega kurakura narua na kwina mathukuru, polytechnics, thibitari na barabara ni njaga na urihe deposit ya ngiri 50 balance urihe kahora. Ginland ne manyitanire na Equity Bank ukuhotithia kwigurira broti yaku. Andu a mbere 30 ni maraheo discount ya ngiri 15 no tuhurire thimu kana utucerere wabici-ini ya Thika Victory Plaza 4th floor room 408 kana Githurai 44 iguru wa Millennium Petrol Station. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Anake na airitu aingĩ nĩ mareingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na mĩtugo ĩtarĩ mĩkinyanĩru. Mangĩcokererio atĩa na no ũkũmacokereria Madam Liz Wanyoike? Ũcio nĩ ũhoro wa ma atĩ ciana nĩ cingĩrĩire mũno ũnyui wa njohi ona ndawa cia kũrebia makĩria. Number 1 nĩ peer pressure, number 2 nĩ kuma kũu mũciĩ, inyuĩ aciari kũu mũciĩ mũrĩ. Nĩ njaragia na andũ aingĩ mũno anake na airĩtu arĩa makoretwo mena mathĩna. Warora mwana ũguo kona ti mũkenu kana onake nĩ ũkuona mũndũ nĩ arauga nĩ akwenda kũnyona. Na ndatuĩria mũno rĩ, nĩ maheaga itũmi mĩthemba mĩingĩ ngũrani. Na kũrĩ arĩa maugaga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ gwitũ mũciĩ gũtirĩ thayũ. Rĩu mwana ta ũcio nĩ agĩthiaga na kũu nja magathi gũceana ciana iria ingĩ. Kũrĩ ũcio makũmwĩra ona gwitũ akĩra ũguo kũhana, no niĩ ndimakaga. Akamũria rĩu uga ndĩhotaga kũmaka atĩa, no reke nguonie. Mũndũ akĩreherwo indo icio rĩu agacenjia muonere wake wa maũndũ makahũtha hihi according na ũrĩa we meciria make. Mwana ũcio rĩrĩa akarealize atĩ nĩ aingĩrire gwĩka maũndũ marĩa makũmũthũkĩra rĩ, rĩu nĩguo aciari maracokanĩrĩra ningĩ kũmenya ũyĩ mwana witũ nĩ akĩnyuire rĩhĩ we nĩwe watũmire mwanake wakwa rĩu nĩ atuĩka wake akaingĩra njohi-inĩ, nake mũtumia akerwo ĩhĩ nĩ ũtũmaga nganyue njohi o nawe we nĩwe ũnyingataga gũkũ mũciĩ. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩratũma andũ anini maingĩrĩre maũndũ macio ma kũnyua drugs. Kũrĩ ingĩ angĩ magakĩnyua no gũtũrĩka tu. Aciari matirĩ na thĩna, aciari nĩ ega. Mwana arĩ gũkinyia mĩaka 19 kana 18 atakorirwo nĩ anyuire bangi ĩkĩingĩra mũtwe-inĩ, nĩ mũndũ ũriazaicaga nĩ ekire mahĩtia. Kwanja nĩ teenagers mananjũria niĩ rĩ ndaingĩrire bangi-inĩ na ndenda gũtiga no nĩ nemetwo. Ikinya rĩothe rĩmwe tu akinya rĩa gũka kwarĩria na mũndũ nĩ njĩra ya kuonania atĩ no ateithĩke. Tigacio niĩ maugaga niĩ ndinyuaga ona ndĩ ndanyua nĩ kũigĩrwo igenyo nĩ mathũire kĩ. No mũndũ arĩ kuga niĩ ndiũĩ atĩ ingĩka nĩgetha ndigere. Mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ kuoywo acokanĩrĩrio aheo thayũ. Thengiũ mũno. Njĩtagwo Liz Muthoni Wanyoike, NIBS Technical College. Kuma rĩera-inĩ thĩ nyũmũ nginyagia maĩ-inĩ, bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũhumbĩtwo riri mũnene nĩ marĩa matũrigicĩirie, no nĩ kũgĩte na mogarũrũku, ihumo cia maĩ igakundera, ũrugarĩ ũkambatĩra nacio imera cikagarũrũka. Right now the ecosystem is almost dead. Hihi mogarũrũku maya magatiga bũrũri woikaire atĩa? Na nĩguo gũtaũkwo makĩria nyitanagĩra na gĩtaũ wa Wanjikũ oro mũthenya wa Jumamothi agĩgũthathaũrĩra maũndũ matiganĩte megiĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Katho cia mwanya mũrĩre wa Kameme TV nĩ twacokereria tũragĩthiĩ na mbere na gũgĩtereta igũrũ maũndũ marĩa mathiĩ na mbere kũhiũhia ciande gũkũ bũrũri-inĩ na nginya nja wa mĩhĩrĩgo ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Riboti tũgĩũkĩra rũcinĩ ingĩ nĩ hĩndĩ twacigua ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ kĩa president wa kũrĩa bũrũri wa Tanzania John Pombe Magufuli
rirakuire kumana na COVID-19 riu ndenda tukorwo tukigarurira kidogo atumureke guku bururi-ini uria twihaririirie no mbere nene ni ndakwirira ciringi 60 nicio ngwamba kunengerana thimu-ini yaku M-Pesa paybill number ndakwira wikire namba ya 800-8383 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 wihotanire ciringi 60 twethe muhotani ni muhotani turagietha na uyu ni onekaniro si wa Ngari 0723716 wa Ngari kwerwo atia rucini ni kwega muno wi mwena uriku ndi mwena wa Uthiru okay Uthiru ndikiri ro haha iraria nao uraria na Maina Kihumo okay kuma Kameme sawa ni ukugeretie jaza ni ngugeretie ndurite ngeretie ona muthe kiroko giki ni ngugeretie na hau no aria na hinya muno kuri urio kwaritie hau kabere ni tondu ndaigua ta ndakena uguo ni atia wikaga Uthiru njikaraga Uthiru ni kuo ndutagira wira uriku njururagia nguo okay nyendagiria arutwo akabete muno koguo urenda kuhurwo njeki ni undu wa kabiacara kana ukwenda atia ni undu wa kabiacara gaka tondu riu ni njururaga muno nganoga kuhia ni riua riu ingikiona handu ingikiiga gacukari no ngene muno okay aya niwe wakihotanira ciringi 60 rucini rwega muhotani thengio muno Ngai Ngai ndakena thengio muno karibu sana ni ndakena thank you Ngari sawa aya Ngai roge cirathima nigetha ikirume moko wa Ngari niwe wehotanira kuma mwena wa Uthiru ciringi 60 ni mwonjoria endagia nguo cia kururia na umuthe niwe wehotane ciringi 60 ithaa riri twaingira no nie ndi guku umuthe wangicua Kariuki ni atumenyithirie ni marathie kuharia igongona ria mathiko ma kuhurukia mutumia wa brother yake aroma makwega kuraga umuthe ndina ithaa riri ringi na riri twaingira thiini wa rio ndina ciringi 60 etikira okorwo ndunahotana thie ugerie munyaka waku ndugakue ngoro ni tondu wa ukorwo ukihotana ciringi 60 thimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikire namba ya 800-8383 account name wandike kiugo jaza utume ciringi 100 nawe haria hothe uri wa ukorwo ni ukwihotanira ciringi icio 60 tugithie na mbere ithaa riri ningukunengereria mbeca icio wa mbere ni agithie wa keri niwe tugukorwo tugiethana nake ya tuthie thiini wa ngatheti ya People Daily mutheti na toko tugithie ngatheti ya tuthiaga imwe kwa imwe ni tondu wa maundu maria makiara hukire kana maria turokire gugikora na tuthie karatathi gakana minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe thiini wa karatathi gakana ga People Daily akiaria muthenya wa ira ni araugire uhoro wigi uria maundu magikarite guko bururi-ini na arakiuga uria maundu magithukite ti kwegoro na hanini iguririe COVID-19 na gukorwo bururi ukionekana andu kuma 1279 mari na dalili ici cia murimu wa COVID-19 na gukinyia aria mena COVID-19 guku bururi-ini na mbewe gakinya 116 na 300 ma andu 10 Mutahi ni akorirwo akiruta mukana na arakiuga riu akenya riu ni mamenye riu ni hao riu gokinyite hau ginya mutongo minister akoiga riu Kenyans riu you are on your own riu mundu ni egitire itia mutigatire mukiaria horo wigi thirikari na arakora kiuga thibitari nyingi guko Nairobi ciothe ni njihuru igana kwa igana 100% ni njihuru arwaru ICU iratuika ni njihuru na riu ginya Mutahi arakorwa kiuga kira thirikari cia county riu mwihariririe ni tondu guku ni kuihuria mutigikire andu angi nigetha o county ihariririe nigetha o county ikorwo igitangikira andu aria marora thiini wa county yo no kiuria ni atiriri ni twihariririe uguo muthenya wa umuthe ginya kuria counties gwiciria kiumo ethe no mutu naguo na muno ithwe Kenyans twitikagia undu wekika na hau ni mathina ukite mbere ndio kuhenia county governments itiharirie national government ona ndiharirie ura kwagirire I don't expect a minister kugati ni hanyu Kenyans jagirirwo akorwo the action ni ndigo kuhenia muoyo wa mundu ifata muno ukira indo kabare mu fara yae wakika tondu tuyitire ugima wa mwiri to utibata korwo ugakwa kwina fara
na gutiri na andu agucithiira okora kio ni hanyu mwande tondu mweru mwikire mask andu matiraigua no gukania na gukuhe good example gutiri ndo ngira andu county cia government ni ngwenda minister we mwene for example tandu thukuru irahingo au nino challenge minister wa kiria mundu ikagwe no challenge minister wa health no challenge even the governors. A good example taru ugihona matugora kona tari ni thukuru cigana ciina mai thini wa mathukuru mao ni thukuru cigana ciina bohoro hakuhe nao itaruta wira ni marwe maigana ciana irathi kunyua mai maria moru na kwina bohoro thukuru ni ciao gukuya undu practical undu example undu uratuma nginya ndaigua ruo ira ndira na icera ria mwana wa gwitu ndietutwo ni aciari kuria itura ria kahumbu ndiathiagire nginya na kuu uguo ke mwana wa kigumu na kuruongo kinyona na kundu mundu amenyaga no ndira na specific kuthi gucerera aciari ndietutwo ni ndu wa kumotivate ciana ciao cia thukuru guthoma na story ni very funny kuu uguo undu akumakania na no nyende nginya oko ni maheni ndiraria no nyende we ucamoni mwandiki wanyu wa mohoro kuria uguo athi thukuru icio cia primary cia kahumbu ciothe urakora athukuru na which the bica cieko na aikaria kahumbu majitikirie ni moyo undu ucio kwana mena kiha kingi muno urakora thukuru ciothe kana bohoria cieko itina mai thithukite ona rengira iragurio ica ikuwe na APS wa mai wa iragu na oni romire ndina mai urakora thukuru ni boarding ina kiria ciana itirahota kugena mai makuyoga ethundu wathomu wa ugima wa mwiri kuwa ati ciana ciikate icio andu ni meoge moko thukuru as a boarding aikaria thukuru na matina mai. A good example gweta itura ria mugumu-ini especially kwa kuni kunyumete kwina bohori ya 1992 mai gutwara thukuru ni kuguciria 5 utiri ciana itireo cio cithigatahe mai kuria joy ni coge cirehe ni kuwa ati turaru hate na covid angikorwo maundu maria magituma turi na covid matirikuo. I will challenge the PS wa kirewa ma oirago ni athi kahumbu arore bohos ni cigana iria we arugamirie ikenjo cina mai iraruta wira. I can challenge the majority leader wa kirewa Murang'a county ni mathi na governor monete githima kiria maandikitie ti haria no wira tu ya hari gakarati kiria yakitwo ni mubunge former MP Jamuleki gagithie thitima mekirie thitima ndaikeno kiho wima kuna thukuru igire ci hau uguo no gitiraruta wira na baibo ni ciatharirio. How do we fight COVID as a county government? Agikro mai matirahe no thiino matura na boho cieko. How can we fight COVID kule kuna ciana nyingi na tuthiota ginya kumaguciria mai makuyoga moko? The same situation ogithi kuri thukuru ya Kariro, ogithi kire thukuru ya Githima primary, secondaries, they don't have the water. Na ciana ici nyingi ciagirwo kundi cirathaka, ciagirwo kuyoga moko. Igako ikiha muno agikro thirikari ya county. Na ni gwenda ginya apart from rimwe kwareria atongoria, ni tukwenda ona ithuĩ tugetekirio na ni gwenda ateti makoma makimenya atiri ria mona mundu aroka kure matura-ini kuona mathina na meko magiro manyite mundu cio baru agire kumateithiriria haria thirikari iremetwo ni guturwe na murimu toyo okona icio ya mai as a county government gucia faifo haria ugo ni gwithia aikari kana andu a biashara toka tukamagure itangi ria mai no wagura mai itangi taru ingigura itangi ni ane thukuru imwe kana igiri urajira atiriri mageterera mbura kaura ni guiyuri itangi ria mai na thukuru nja yayo ina borehole. A very sad story. The thukuru boarding primary ya Gakarati ina borehole na ni yomire anda ciana icio ni ndone igiri gutaha mai roi-ini ruria mai mau na mutima theru tondu arimi nio marahuthira ningi kuhira ndawa na ndawa icio imwe ni yatwaragi hindi ngia ni ngananie kuguo turariski ciana ici ugima wa mwiri tondu ndawa manywa mai maria makamanywa na makahurira nguo kuguo ciana we end up having murimu wa cancer vile tondu manywa mai maria mahuthikite na ndawa iriku cia kuhira na iyo yari akwati county government na national government nigerie kurehe partnership na andu aria mekuo matige kuona kiumo taru ndaikeno kiumo ogithi kwanyu na sanitizer kuneana kure matura-ini kana mask kindu kia mbere muteti ule kure arakuona we uroka kumuvinga urenda giti na aingi ni muroko atigiti urenda ni murenda guteithia gucokia to the community. Yesterday I gave some dina project dina ya detito ni aciari mwanya ngurani thini wa primary to ni go ni sponsor ga ciana kundu kuguo majo ru mwana waku kana mwari gwe kana muru gwe ni aenda guthie 8 ni arikia kigeradio na ni athi form ukimugeithie ukimune keo ga success so ndathire na fejo as a representation ya kuwateria kumena training it will represent their destiny
ya future ni marandika mwandiko wa maisha mao kuma primary to high school okoneta bairo kiria rura no sorry rafa na matharie maundu maria manathina muthutha magina na meciria mwega na aciari yao okoneta rafa kiria sharpener turamaheana ndu akigeranio ma make sure me sharpen ki muturire wao that doesn't mean ati ndathi kuri urathi kuhura mutongoria uri ikuo niguo keke ho ni gutuika ati thirikari nene na nini nicegire gucokania gwa atiriri kwina maĩ ma kuigana andu meoge moko kwina mathabuni mekuo makuyoga moko andu ni ahotu magihota kuheo irio niguo magina ugima wa mwiri ni moya andu thini wa itura riao mangimeta tayo jeigwe ni wetwo guteithiriria MCA wakwa ndaigwa mubunge wakwa ni etwo ni agwita uthii ugena na sanitizer ithatu niguo turwe na mugimo wa kiria wa covid koguo to nginya igo ciothe ko ni uteti no ni guko tura kugitira ciana icio na cia itu tondu thukuru ni rahingwo wenda kunjira guko kuhanate gukorwo ikori muno makiria tugo tukerekereria na hau ringe kwanza ciana riu ni kwiroirirwo cino kemucini na gwenda mwiroreri o ngatheti ya People Daily karatathi ga gatano tuma ga kana na nigetha wirorere nginya uria andu mahurukite kumana na covid-19 na nigetha mundu akorwo agithaitira ndirona ngatheti ya karatathi ga gatano igitariria uria maundu makoretwo maikarite no uria andu aria marikitie kuhuruka na tugithii na mbere na gutuma ndumiriri cia macaka kuri Bishop Mase wa Ciama na uria urakorirwo gikihuruka ica ikuhe na MCA wako uria mwena wa Kamuguga Eliud Ngugi Ngigi nyamwe aria ndirona thiini wa ngatheti no gatagati ka andu angi na gatagati ka family irakorirwo ikiuragwo kana andu eri marakorirwo magikua muciari nyina na mwari mutu muiretu na nyina marakorwo magikihuruka kumana na murimo wa covid-19 koguo ti kwega ndira tuko tukihuguka tuthie kuria mwena wa Machakos kuria githurano kinini kiragithie na mbere by elections cia kuria gicigo gia kana county ya Machakos thiine wa gitirwa kia o senator na ndirero haha hena thukuru yekuo kwina by election iragithie na mbere meharĩria maragithie na mbere ni kuona thiine wa gicicio-ini giaku uria maundu magiikarite ni by election cikiambĩrĩirie rucini ruru rwa umuthi kuria mwena wa Machakos na kiria maragietha ni Manyani oga ni Manyani Manyani gicigo gia wikiria kura kia Manyani aretono yakimenya makoma magikiria kura icigo-ini itiganite gicigo gia wikiria kura gia kuria mwena wa Manyani kuria Machakos county ni kihingure na andu no maragithie na mbere na gugikia kura nigetha makimenye unu megucagura na tukimurika ndeto yo muhotani kana aria marang'ethanira na njira nene kuroneka ni Kalonzo Musyoka na William Ruto acio ni umuthi marauga arume ni kuonana ganja ithire ni tondu mutongoria wa bururi akorirwo agikiaria na arakorirwo agikiuha atongoria aria marakiendekithĩtie andu makorwo makirirukia vendera kana ciama nyingi amwe marakorwo magitiga mundu wa Wiper ni arakorirwo akieherera giti na maendeleo chap uyu wa Alfred Mutua ni arakorirwo akieherera giti no guo uri uratigirwo no Mutua na kiama kia Wiper uria ni Agnes Kavindu ucio ni gukorwo aking'ethanira na mundu wa kiama kia UDA uria ni Abanas Ngengele uhoro wigi jamba icigire urona githurano giki githie na njira yana atia amwe maruga ati ni Gacira akaruta gukorwo agikioja na gukorwo agiconorithio aneto korwo ati ukagithurano kio muthe au korwo akirekio thi au megato gucia sisi yetu na shoda keno ndia ashiri cia by elections mekuo ndamanyithania na by election cia alikuwa hedi ya 1992 ria mheshimiwa Kenneth Matiba aina for dasili ria ashidite ite nyingi muno kuria western hedi ya Martin Shikuku na thutha wa githurano guthira ma defectire aigi akwe othe a western makima for dasili maishoka kano na magithuru ko ndona by election ici irathi ugo tuika tiriri niguo we ugatwika na se election igiroka either unyitana mutongoria ore wegatu itura riu kana uthire giuteti keri hena andu menitanya meroreire ati ni magako makigoma kana makio iti thutha ithurano ciao na hau ni gakode na guoya muno to mundu ta Maendeleo chap kuherera Machakos na niwe governor kuguo it's a big blow party wise siasa ni kuonete kira Kalonzo niwe kingpin wa ikabaine na ke mheshimiwa Ruto no juge we no akoro uti ndari arugama na murugamo wake mwena kagwate no wa UDA no wera wote ogenda kumenya mwene ngui no nginya ogenda kumenya mwene ngui liga ngui yo ni kuigwa mururumo ko ithuothe ni tuwe ati ni mwene kema kia UDA kiria Ruto areka ni kindu kimwe we arageria kupopularize party yake akagia kura ciake cia election ege koguo ni presidential ciake arang'ang'ana we urageria kurugama giti koguo ni hakuruane
wenda kumenya atiri ugithura UDA ucio urathura UDA ti urathurwo we agira convert kura icio niwe kuko na ginyita 15 areka kirito arithmetic percentage ugatiri igithura kingitwo muthi ni haingiungania kura na hanguni ni nduke president either agatuika opposition kana tuke kiria leader of the opposition no niwe ko ndagwa kimakio ni ari angi magwite koguo kenjuge haro yo ikuguo hey gutia tugeta kwa matungu haro na nonje akuria ikaria kuria uguo either ma decide guthura kingship kana mathure uthio wa nambere na matwitu reo no ha ni ratiria 2022 irathi nambere. Okay, thank you. So tugethi nambere na kuona bica cio ku ni mwanyani ati manyani ore gugete ni mwanyani niguo ndirakimenyithio na ni wakiona ucio ni umwe wa aria maragethi goikia kura na ino itagwo ni thiri ya mundu gukorwo kimenya no ugukorwo ugigicagura anike hitahitano kiria kironeka gukorwo kihiriirie muno makiria gatagate ga Kalonzo Musyoka na munini wa President William Ruto. Aya niyo marakioneka niwo abere muno makiria Ruto akoretwo akihuthira nyaguti ciake muruta muthama aria marakorwo magithii na mbere na kuhurira ndeve kiama giki kia UDA na ke Kalonzo agakiuga guku ni mucii mundurume ndagitetagio akiri gwake ndigo kienda kuga ria rume thiko ici maroiga tukinekeria tondu wa mahinda uhoro wigie Ruto gukorwo akionekana ta aranyita baru muno kiama kia UDA undu ucio ni mureheire bara nene muno makiria ni tondu ni ambireirie kuhamurithio thiine wa kiama kia Jubilee ta munini wa munene wa kiama kiu gocia mheshimiwa Ruto ena thina mwingi muno na thina wake umonete na we mwene uko akienda makiria ukira kuhigia sera na nyamwire cia Jubilee tirimu eretwo kana gatumirwo kiama ni athuri akiro no athi hinya riuru tirimu nginya in the front of the president akamwatiri turatengera utia gucokerera muti kuguo kuna tiri ni atengera muno na thina umwe ni ukaga ati katiba ino gwicia ni rarahire gathina kamwe ati president na deputy tumenye tutina president na vice president na president na deputy wake kuguo stakes are very high otoria kwina governor na deputy governor makomena haro kuguo kona ugikoe na tama ni ugote ciringi iria gwicia Ruto aria advisors ake ni maramuhengecire tukua tukiaria makona we ni arendetwo ni andu we ni mundu wendete kuruta wira no acirika ake makomena ungumania mwingi we mwene akona ke no kone mungumania tondu tutie na igwa mundu mutwarite igoti-ini ko andu mugana kandu ni mungumania no nyende muthenya umwe yuwe ni atwaro igoti-ini ni mungumania we nake mwene akokia makiri uguo akorwo ni ara kubulldoze kuinheriti kia hinya utire hindi mundu wako ungenheriti thoguo moyo muretagira ithe ehere niguo amugae kana atuike administrator wa property yo arenda kugaya president ya wikuo mawira maria rauta ugene urutite kiama agwene yake tondu nimo mafomire wakenda gukorwo akiuga atiriri ni ora decide no karwa mahana ugathurwo na kwina muthuri mucio cio muthuri cio nake koni aritite atia ndwagirwo kumutharau ni wika the final shot of the family koguo ni kejuge ndugikorwo withinyi wa thirikari na wija thirikari ndugikorwo kinywa uko mundu muheu na muhiu either we are out or in kwa meterire ehere maona matiehera nikiona kiama kegwa thiri ketuthabia nyumba itu tutikana kuo blame game atiriri ndari ku thirikari ni gikate koguo ni wikio nja na ni eguthi ni agire sokana thutha ni agikone ni Ruto igika hona buthin kuriza intoraja mugi ekire kuriza intado ore mundu weto ore tomuda mirubi kirumbi resign if you feel that thing is not right ugirona ore gwego ugatire ni ndehera tondu maundu mara meke ndikuo na maundu maya matiagirire na ni ungumania yako ni magwa ungumania yako no nyende gutoro igotini kana vingi na haido ni wako akihuthira ni kuhuthia muturire wake you know gwirete politically he's doomed and he must either shape up or shape out. Aya uhoro wigie Machakos tugakorwo tukiarietia muthenya wa rucio kumana na uria ukuhotana giturwa giki okorwo ni Wiper kana ni UDA ni maundu ni ndumiriri ko igukorwo gitumwo na mucie makiria kuri Ruto na kuri Kalonzo nyuka rucio nukionera kana muthenya ucio ngikona haro igakorwo ku thini wa teti tondu matikahota guthi gukugwira to kwina covid wakona haro nyingi muno thini wa mutandao-ini na ma press conference kejuge ni haro nyingi nene muno gatagate ka kingship na haro ile ko gatagate ka muthama na bona Kalonzo ni tondu Kalonzo pati yake wete former mutumia wake na ke muthama ari senator wa Machakos kureke juge na Ruto niwe mwana wa thini wa muthama na UDA ni oratongoria niguciria ni hakoina haro nene muno iria kauma rucio na ni ukona either na chances are
todo Wiper ni nyitanite na Jubilee acio ni mekugia na advantage ya maendeleo mathura mwena uri ungi mamenya atiriri kire wathura no kiuriaga koguo Wiper ingihotwo ni bro nginya kuri ni igutha inene kuri nginya thirikari. Exactly. Ona Kalonzo Musyoka yuko blow thini wa kingship yake. Koguo kire meweka na kironia aretire nginya reinforcement kuma kuri ya Gideon Moi kuri ya Wetangula na nginya all the mighty people mari kure kumunyita support. Ndondo maramenya we waringo one twaringo hani murigani uritha tondu nikirona ona mauka guteithiria Kalonzo mamenya angiringo ona one maringo technically out na Geruto wake kurigana nani still nireciria ati ona nginyita kura ithano ni amenya ina andu atano me kuria ku mathabu make ma percentage ya 23 akamenya kura dina 0.1 koguo yaguko akiruira percentage ingi niguo agie na uthurani mundu ina ira muritu no ni muruta Kalonzo to ni ko defend ra defend na uti kindu kiuru when you are a champion defending your territory is very different na ria mundu aroka guthaka. A good example Harambee Stars mathakite Tanzania kiria another day Kenya ni ashinde Tanzania ru muthe Harambee Stars mathaka Tanzania a second return match Kenya uko ina wira muritu muno ko defend tunara mekwenda ku prove it was not a joke so defending iko wira muritu muno koguo keju otetini othe mundu othe defend gite giake ni iko akwa na thina mwingi muno Ruto is still trying to measure ukamba ini popularity yake akamesha kule Mombasa akamesha Western na kila yetigirire ni guka central tuneonia kuguo maundu ni maano guo na ikima mataraugira matigwekate matukoria mundu juja either ndu agitio kia president to ni kiabu bagadi ya president or else akawe mwene riu ni ajia gwicokia na thutha akona atiriri ndigithire gutwara haro nginya mucini wa mundu bedroom na niwe tu nake gukinya beji herere no ngiona we kuri aratwara ararugamia andu akema giake ni kuria aria marenda kurugama nao president aenda kumathigitha kure. Okay, thank you. Nitondo mahira tigwa tuguthie na mbere ona twongerwo mahida maingi muno makiria ngukunengerwo ndagika imwe nigetha uge horo na nigetha twirigane mahida mangi. Dominio yakwa ni kuri atongoria especially national government na national county na madagitari a thini wa thirikari na aria me thini wa mission tunyitanei na tugerie guthomithia andu itu kuringana murimu uyu wa COVID-19 ihwa yakwa ni kuwa ati ni gwenda thirikari ya matura ma make sure oko kuna bohos ile cieku itaruta wira ni methe oria cigwaibiria kuta mai na magire gucokia thini wa thukuru ni gwenda kugia na mwario mwingi na guhoya mwite aria ingi muno thini wa Kameme TV na Kameme Radio kwariria ciana itu ku atiriri ciana iria cigukorwo cigioka thukuhinga mathukuru cia kuma mathukuru maria mena ukunja na Nairobi kana Mombasa kuri uguo magire kumeka kindu ta 14 days matigatukane ciana ingi moneke kana mena murimu uriku mena murimu ucio undu ngegera abunge na kire na MCAs ni hinda riri riega kucokaniriria atongoria reo mekuo kumateithiriria kurua na murimu uyu ni matigie kuingata aria maroka kumateithiriria riro na muri kumahitia tiguthuru rathuru mutheti ucio ndoka ukuhura we arenda wagiriru wa itura riu agiro kumenya atiriri apart from me God ni mundu mwikari waku uguo mwikari waku uguo dina a right of questioning the leadership dina right ya ukoro tukigeria guteithania nake ukuria wa mbere dina right ya kumikishwa atiriri maundu mara kuzo witu ni mathi na mbere ona makiri uguo ni ndi wa kurengwo igoti ni right yakwa kuria mbeca citu ciko na kwenda gwikwo kuongereke ni kuhoya na especially muno ni kuhoya andu atatu ujitikirie majority leader wa Murang'a bwana Eric Kamande na mbunge wako wetwo Ruth Mwaniki na bwana PS uria wa Mayo wa PS wa Mayo irago na mutongoria wothe tafadhali tithi andu akahumbu gutiri bohol irauta wira wa Mayo niguo andu meyoge moko kigumo kuria kungi aria aikaria kigumo kuria kungi nao pia nao mateithiririo kwa makiroteri murimo wiku tutikwenda kuigwa ati ni kwage na ikuna kuna kuri ndu rungi so aikaria othe ni mena thengio na arutu othe na magako maika kigeranio kia form 4 na Saturday 8 next week ni hakwa na Kameme gwiciria Kameme TV nawe tumacokerie ngatho ndu ko maikarite miaka 8 makaria ng'ombe ngima magatigaria muting'o uria makaria na kigeranio ndiku icio ithatu mahote gukoma gicenjia muturire wao kuma primary magatuika citizen aria magirire 8 na njira atongoria makiwa atiriri power is vanity but magiria ku empower andu ni makona andu akumatha na gwatho amako toikaria nao matikaria nginya mututu uria mararia ndekeno ni matigirie wanjigo na rekanya mukanini atauteithia na ikari othe ya kahumbu aciari akwa na Adanka Denkim na Sir James anakimerutire muno kuwira na ugumania thini wa Murang'a County thank you very much ketu ni abena kuruta uguo
na kahumu mashine. Okay, thank you muno makiria twakena niguka gwaku na miario twakora tugikiaria ni miario miega muno makiria na kuhinyiriria andu mathina mbere guthingatithia mawatho ma COVID-19 maria makeigetwo ni ministry ya ugima wa mwiri. Gumenyithie tugikiria ati Jinlad Housing Development Company ni makureheire Jinlad Phase 2 abroti shire kilomita nyinyi kuma Kamakisi farafraini ya Northern Bypass itura-ini ria Gikumari no mari na abroti ingi cia 40 by 90 mwena 40 by 90 mwena wa Juja farm kuria athi broti cia 40 by 90 ni kwambiria thogora ciringi 150 nginya ciringi 220 naguo kuria kirima Mbogo kilomita nyinyi kuma Thika town mena broti cia 50 by 100 thogora ari kwambiriria ciringi 150 nginya ciringi 200 ire kundu kurakura na njira nene kwina mathukuru polytechnics thibitari na barabara ni njega marehi ni mahutho muno makiria no rihe na installment rihe deposit ya ciringi 50 icingio korwo kiriha oro kahora Jinlad ni marakuhiririkania ati ni manyitanire na Equity Bank niguo kuhotithia gukorwo kiriha marihi maku oro kahora broti ciao ciina title deed na andu a mbere 30 ni maraheo discount ya ciringi 15 hario broti thimu wenda kumariria ni 0742 819000 kana 0724 25 28 28 na no mahuria na betari ya marihi area ni 0800 72 08 19 wavije ciao ciekuria Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana kuria mwena wa Githurai 44 iguru ria Millennium Petrol Station. Jinlad Housing Development Company Limited where plots are affordable. Thank you muno makiria tugo tugikiria no gumenyithia ati thiini wa ithaa riri ni uri na ciringi 60 ingi ciringi 60 uri afatara gukorwo gikana uguthie thimu-ini yaku na ihenya M-Pesa paybill number wikire namba ya 800 83 83 paybill number 800 83 83 account ni mwarega kiugo jaza utume igana rimwe wihotane ciringi 60 paybill number 800 83 83 account ni mwarega kiugo jaza utume ciringi igana rimwe wihotane ciringi 60 utanainikiria ithaa riri ni ngukorwo nginengera muhotani wa keri kimanjika kia mbeca icio tuthii na mbere na kwigita tiguoya ni ndacokereria twambe tumurike mathogora ma indo uria maraima rucini romo. Thank you.